Mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩmo marurumĩte anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ magĩtetia mogarũrũku maya kuona maya kũmaritũhĩria maũndũ makĩria. Morotete rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka KWS kumana na mũtambo wao mwerũ wa marĩhi ũrĩa marauga nĩ wagĩte ũtheri na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa marĩhi nyanjara-inĩ ona thengia wa watho wa igoti wa kũrũgamia kũhũthĩka kwa mũtambo ũyũ. KWS, which is actually a government institution, has plugged somebody behind a system that is collecting 8.5% with no receipt. No name, no receipt, no idea how he got there. And there's a blame game going on. Somebody says, oh, that is not me, that is not me. No maratetia mũtambo ũyũ wa marĩhi makiuga nĩ ũrakunderia njĩra iria mũndũ angĩrĩha nacio. So we can only pay by credit card or M-Pesa. So if you're paying a very big amount, you have a group of 50 people and you need to pay 3 packs. That's a lot of money. You cannot go pay that by M-Pesa. Thutha-inĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ na gũtwara mateta mao kũrĩ rũhonge rwa KWS makĩmoria kweheria marĩhi merũ na gũtĩa watho wa igoti. Kwĩna watho wa igoti ũrĩa wagirĩtie KWS kuongerera magoti kuma $60 gũthiĩ $90, but makĩruta against the court order maroya $90 handũ ha $60. Koguo matirathĩkĩra igoti na nĩo igoti. Maugĩte kuongererwo kwa marĩhi maya gũkũmacũngĩrĩria gũcoka mũhuko kuona thabarĩ nyingĩ ikoragwo ibangĩirwo na kũrĩhĩrwo mbere. Na ageni mabangaga thabarĩ ihinda iraihu. Tarĩu kwa mũgeni wabangire thabarĩ yake Januari na oka December. Gũcoka kũrĩ o mwĩrĩ akongerera 8.5% rĩ. Ekũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ abangaga maũndũ etekũmenya. Gũkĩrĩ ũguo no morĩtie arũgamĩrĩri nyanjara-inĩ ici kwagĩrĩria motungata mao nĩguo kũgucĩrĩria agendi makĩria. KWS nĩ wamenya nĩo magĩkorwo na kĩrĩa kũ maintain national parks. Rĩmwe nĩ tarĩu thaa ici twĩna a problem na Lake Nakuru iria rĩa Nakuru nĩ rĩimbĩte mũno maĩ magoka nginya barabara-inĩ. Rĩu ũgakora ageni akwa magĩka game drive gwĩ kũndũ matangĩkinya kũrĩa marakinyaga na kwĩna nyamũ ingĩ. Koguo nĩ tũramera okorwo nĩ marakĩongerera mbia rĩ matige ona magĩtigĩthondeke tondũ barabara icio nĩcio tũrahũthĩra. Ona thengia wao kwaga gũkuruhanio mogarũrũku-inĩ maya rĩu anyiti itemi honge-inĩ ngũrani maikĩtie rĩtana rĩao kũrĩ arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rũrũ gũthũrima kerĩ mogarũrũku maya kuona maya kũritũhia maũndũ kũrĩ yo na kũrĩ ageni. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Francis Garoya.